nie ndiretigera uhoro wa Sunday tondu wa riri angikorwo Ngai ni arathaga through bishop akaratha maundu na magekika ri kwoguo no maige ni meguka na Ngai amahumbe maitho matuike itumumu mucoke we mutumia uyu we mwanake uyu uri arara ukibanga utari toro ugiciria uria ugoka kurehe maandamano guku ugiciria uria ukwagagia kigongona kia Jesus Winner maybe ni umenyerete igongona he igongona ringi umenyerete no ngwenyende gukwira he kigongona gitahana iria ingi he kigongona gitahana iria ingi uguo wimenyerere ugiuka kuga ni ukurehe maandamano umenye ati kigongona kiu ni kirihire garama uguo ri ni no ko project ngiri uyu no ko project ngiri 10 uria project ngiri 100 rundu nake na hinya wake ri ina hinya wake akipureji milioni 20 ta kanitha ri tungiugire ati ni cia bururi ndanaiga ati mbeca ici ndiramoera cia SHA ithuĩ tura support SHA ithuĩ ni tura support niguo nguga na njuge ringi tura support SHA na tutienda kurwara Kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo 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 iyo. Kanisa litajengwa na kina mama. Kanisa litajengwa na kina mama. Iyo iyo iyo. Kanisa litajengwa na wazee wote. Kanisa litajengwa na wazee wote. Iyo iyo iyo. Kanisa litajengwa na wafalme wetu. Kanisa litajengwa na wafalme wetu. Iyo iyo iyo. Kanisa litajengwa na mapasta wetu. Kanisa litajengwa na pasta wetu. Iyo iyo iyo. Ende mbele injili wewe. Ende mbele. Ende mbele injili Yesu. Ende mbele. Ende mbele injili wewe. Ende mbele. Ende mbele injili kweli. Ende mbele. Ndio maana ninasema iende mbele. Ndio maana ninasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Moto injili yo. Moto injili ya Yesu. Moto injili yo. Moto injili ya Yesu. Inachoma injili yo. Inachoma injili ya Yesu. Inawaka injili yo. Inawaka injili ya Yesu. Atuitete injili yo. Atuitete injili ya Yesu. Ndio maana tunasema iende mbele. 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 Wow, gatho cia mwanya muno mwirori wa Paxson TV, mwirori wa Chimamoto Media, Kikusta TV. Nimwe kwa kuma guku kundu gukikaine ta Roysambu, guku ni muci munene wa Nairobi, na tuyakuhi na kanitha wa Jesus Winner Ministry, na tuina arumiriri a kanitha uyu haha uguo, na turenda gukorwo tukianiriria na muthenya wa umuthi tondu kwi maundu makoretwo magitire ndini cio kinyaniria, na turakorwo tukigwa ati ginya andu makigene ta Gen Z ni mareharia ati gwacera kanitha-ini muthenya wa Kiumia, na riu ndenda gukorwo ngianiriria na arumiriri aya tukorwo tukigwa kira kirakorwo githie na mbere, na ni ndamenya
aingi ni maundu maria makoretwo magitumukana thutha wa mutongoria wa bururi President William Ruto gukorwo acerire kanitha-ini uyu muthenya wa Sunday na kimatigira uria kurakorwo gukirikana ati ciringi milioni 20 koguo twi ha uguo twina arumiriri kanitha makorwo magitwariria matutaririe kiria kiragithie na mbere na hihi woni wao ni uriku. Chumamoto Media no tukaribicire arumiriri. Yes, geithika muno mwiroreri na otogu wagikorwo gitaririo hau ndagika ino tukiri haha Roysambu na hani hakuhi na kanitha wa Jesus Winners Ministry ugitongoragio ni Bishop Mwai kana muhunjia wa munene akiukane ta Bishop Mwai na kuria wagikorwo kirwo ni kuria mutongoria wa bururi akoretwo agicera muthenya wa Sunday na turakiona ona kana agicerete kuria State House muthenya waira na ahunjia ni makiaritie andu ingi makorwo makiaria na riu ashirika onao ni turakenda tukaigua mwena wao ni atia tondu ni turakiigua taruta Sunday Paxson ni turakiigua ati gukiri na andu makirihitwo magiuke tukimenya kana ni magukiri na andu amnya makiri ku na ni ashirika ku tumenya kana ni magukiri na andu makirihitwo magiuke ati ngogoya makorwo makiugiriria president maiko ati gukionania ati iria metagwo paid goons tukorwo tukimenya maundu macio mothe tumenya ashirika kanitha uthiangaga atia tumenya moka thaa cigana na ni menya tumenya nginya muthenya wa rucio ri methagathagite atia kwamukira ageni tukwambia na muthuri we haha egutugeithia atwira ritwa riake na ni egutwira ambirie guciriki kanitha wa Jesus Winners. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe mũrĩega. Niĩ njĩtagwo MC wa Rũgongo Dishon, mũini na shambiki wa Mwangaza TV na Kiheo TV na Mwangaza FM. Niĩ ndirĩ mũcirika wa Jesus Winner, no Jesus Winner ti ng'eni kũrĩ niĩ tondũ nĩ ndanarikwo maita maingĩ mũno gũthiĩ kũina kũu. Nĩ njũĩ mũtungatĩri Bishop Mwai na nĩ njũĩ ashirika aigana ũna kũu ũguo ndikĩrĩ mũgeni na ũhoro wa Jesus Winner. Na ngwenda kuga na ngwenda gucokera ciugo ndirarĩtie njuge andũ nĩ marĩ na maũndũ moru mũno thikũ ici meigĩrĩire ma kwaria ciugo kana maũndũ matoĩ tondu ndathikĩrĩria ũrĩa kũrerwo thĩinĩ wa media kwaria ma onawe nĩ ũkuona biũ nĩ matũhũhũ tondu kanitha wa Jesus Winner nĩ kanitha ũikarĩire kĩwanja kĩnene mũno na niĩ ndanathiĩ na rĩrĩa ndanathiĩ kũu kũbindagwo mũndũ athiĩ 6 no nginya no uthire 6 nigetha wone giti na ndirauga no more services ti ati ni hindi ria kwina ageni anga kwina ki no more services no uthire tene nigetha wone giti riu ri kuigua ati kwina nguni cia komboretwo hindi ria Ruto athiete ri no ukarigwo ciaikarĩire ku ciathiete guikara ku no ni ukuona uguo ri andu ni matige maundu ma matuhuhu na guthukiria andu aria ngiritwa na njugi atiriri guthukiria aria ngiritwa tikuo kwireherera ati ukorwo ni ukwireherera ngumo kana ukorwo ati ni ukugea ni ukugeini muno reke ngwire na ndiraruta urita onyo kuri andu aingi na aria hihi na muno mbeu njethi tondu nio mareciria hihi ta mangigeini thutha wa kwaria maundu mene moru itikira kwimenyerera we ukiaria maundu waragie maundu maria uwi Bishop Mwai ona korwo wacoka nginya na hau thutha ndari anyitwo na any scandal korwo wetekaniria nanie ndari anyitwo na any scandal na Bishop Mwai ni umwe wa tungatiri aria mekuranire na tiga gwikuranira nginya urathi wake wanahinga thiini wa bururi uyu uguo ri no nginyagia twambe twimenye uria turaria tondu tukwaya kwireherera kirumi turehere family citu kirumi ona ciana citu kirumi uraikaraga miaka 80 wone ni wakua na miaka 30 uraikaraga miaka 40 wone ni wakua na miaka 20 itikira makumenyera rurimi rwaku tondu tutiri akenu ta mashabiki ni ndaria handu ha mashabiki na mundu uria we ukuhaniriirie muno na kanitha wa Jesus Winner tondu okorwo hari kanitha ni unjoete ni Jesus Winner tondu nyimbo ciakwa cithakagwo kou na cithakagwo for free aya marauga ati ni kurarihanirwo anga ni kurihawo ni kurihago gutire mbeca irarihanirwo ni kwiranirwo na njugi atiriri mutongoria wa bururi ni ari na right ciake cia kuruta gicunje giake thiini wa kanitha na njugi atiriri onawe ni uruta igana riaku na ni uruta magana meri na uria ungi akaruta ngiri mutingigana na mutongoria wa bururi
mutongoria wa bururi ona ici gaka no gacunje kanini muno ka mbeca ciake tondu ni ari na kambuni ciake ni president wa Kenya na ti hindi andikwo wira aturaga wira arutaga wira MP na munene thiini wa thirikari so rekei tumenyagirire miario tukiaria tondu tukuhatia andu ari angi twithukirie miturire na tuthukirie andu ari angi tigai guthukia makanitha tigai guthukiria tungatiri maretwa tutirarega gutiri atungatiri oru kwina atungatiri oru na marathukia kigongona no acio tutiranda kumaririria turaria kuri aria marugamite wega tigai guthukiria Ngai nowe ugacirithia andu tigai onoko ni areka uru tiganake nie no guingenda kuga na ndire mukenu Riu no twende gukuria atiriri muthenya wa Sunday mutongoria bururi ni okire kanitha-ini hihi okaga gwika atia na ututaririe hihi gwakorirwo gugithia atia na mbere muthenya ucio mutongoria wa bururi okaga Sunday gucera otoria thia makanitha maria mangi na tondu Jesus Wina ni kanitha umwe wa arata akeri nikio atuire itua ria guka gucera kundu kuriku tondu ona tiria mbere guka gucera ni okanga maita maingi na ni anokanga no riu hindi ri arokire arakorera mena mwako urathie na mbere na no nginya ngirautire gicunje giake ta ageni ari angi o mundu ni aroka na akaruta kirie nakio uguo tutie gutinde tukimukua uru tondu wa kwirutira gwake Yes. Kenda twaranirie na mutumia Paxson uyu na thire uyu ndigwiciria ni athomete kuo Sunday no agitutaririe mitaratara yothe na nginya umamenyete ri mutongoria wa bururi ni aroka no kwambia na maritwa maku Okay. na twire ku thomete miaka igana muriega ni hamaritwa makwa njitagwa Anastasia murumiriri woma na nigucokera hau murumiriri woma wa kanitha ucio wa Jesus Wina Ministry ni tondu kanitha ucio wa Jesus Wina ndambiririe guthoma 2002 koguo no urore wone ati ni miaka ta 23 thomete kou tondu kana kana ndokire nguite oguo riu ni muiritu muhiku koguo ni thomete kanitha ucio na ni ndiuwe na ni ndiambanirie na Jesus Wina haha Rwe Sambu ni ndambanirie na Jesus Wina hindi yari haha Success niho twari niho kanitha ucio wakomborete na members ni ndakorire kanitha ucio wina members ta 300 koguo nini yakwa kandi yakwa membership card yakwa ya ndiakinyetie namba 300 tondu ndokire njoete membership card na tugicoka Ngai agiturathima tugithama tariu ta hindi tayo ta inyu mwari andu anini tondu ona ni hindi yo bado ona ni ndari o munini tondu nona miaka 23 mwana wa miaka 23 uri otari muciare nona wakwa igana ringi ta inyue koguo kanitha uyu history ya kanitha uyu kenjuge ni ndimioi wega tondu reke ndimwire gutiri hindi ungirumirira handu miaka 23 ukionaga handu hau hatire na Ngai ukionaga handu hau ni muratwarwo uru na wina hakiri ithano na nduri mogoroki na istoshe turumirire turi andu ngiri vote no igwa ndakorire kanitha wa Jesus Wina members ta 300 no riu tha ici in fact members are registered ni ngiri vote andu acio ri ni undu wa mundu uria urauga ni mahenagio ni ahoia ngoma ni andu au chawi andu acio ngiri vote hagite mundu mugi itugitwe ayangi othe ni aguruki mamubuatite tondu ni aguruki acio othe hagite mundu mugi wonete atiriri kundu guku gutire na uma itena andu aya members aya uraigwa makiro ngiri vote kana me ngiri vote mungirora handu haha ri hatire na icagi na nie ni njoi kaingi andu a makanitha ingi ni maroraga icagi-ini kuria gukuma muingi uguka kundu guku kumite andu from far ugiuka muthenya wa Sunday kanitha uyu wa Jesus Wina nie nginyaga guku 4:45 ngereirwo muno nigetha nyone giti na tikuma tha ici tikuma tha ici ati tondu Ruto ni aroka ati tondu ni aroka ati tondu kwina undu fulani 4:45 oko ni urenda kuona giti ugiuka guku i mucerere muno nigetha wone giti uguka guku 6 uyi mucerere na hindi yo guikara na guku thutha na ni urona riu gutindo guikara na guku thutha gutindo giko ni undu ondu na ringi kuri ringi onona uria mundu athia ikuraga oko ni tamatu no igwa ringi matu matira igwa kuria mbere guku ni urenda guikara hakuhi tondu riri ndutigire maundu maku uke kanitha guku ndirenda undu undure ni ndirenda gutwarana naguo na kanitha uyu ri ni kanitha uyu ni nyonete na ni ndioneire na maitho makwa gugikorwo na morathi maingi muno na makahinga na nikio giatumire members ni mafuatite andu meiguate ni mafuatite hau ukona andu mega tumakifuata
kanitha ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũbuatwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũtarĩ ho wĩtagwo Kibaki. Nĩ ambĩrĩirie kũbuata kanitha ũyũ. Rĩrĩa athoma kuo. Kibaki ũrathi wake wa gũtuĩka atĩ nĩ agatuĩka president. In fact, members nĩ aira. Ithuĩ ndũgĩthurana nĩ roho wa Ngai ũtwĩraga. Pande fulani itashinda. Na nĩ njũĩ ona hĩndĩ ĩno ya Ruto he kanyamũ ga circulator kaugaga atĩrĩrĩ atubahatishi na hĩndĩ ũkauga hatubahatishi rĩ Ruto na Uhuru maikarĩte hau. Ũngĩathurire mwena ũrĩkũ? Twathurire mwena ũcio na mwena ũcio nĩguo wahotanire nĩ tondũ nĩguo mwena ũrĩa Ngai augĩte. Kũringana na maũndũ maya ma Sunday rĩ magĩkĩka niĩ ndarĩ kuo. Na in fact Ruto nĩ mũrata wa kanitha. Our president nĩ mũrata wa kanitha na Ruto okire gũkũ through Uhuru. Tondũ mambĩrĩire na gũka na Uhuru gĩthurano kĩu kĩngĩ na makĩhoerwo na magĩitĩrĩrio maguta na roho wa Ngai akĩratha niĩ ndikwĩrwo tigacio marauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ gũthoma ndĩrathomire ũrĩa kũrandĩkĩtwo niĩ ndaiguire bishop ũcio Mwai akiuga atĩrĩrĩ cira wa ĩgi nĩ ũgũkobobana Bensouda nĩ akũnina cira ũyũ tũikaranga Patson tũikaranga o matuko manini cira wa hegi ũkĩkobobana. Ruto na Uhuru makĩenderera na gũka gũkũ na tondũ nĩ kwarĩ na gĩthurano hĩndĩ gũgĩtuĩka nĩ makahotana kumia hĩndĩ ĩyo our president Ruto na former president magĩtuĩka arata itu na makĩrũmia na marũmirie tondũ nĩ monire hena Ngai na marũmirie tondũ monire hena kĩndũ na kuma hau magĩtuĩka ta arũmĩrĩri a kanitha ũyũ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũtukorwo wĩ mũrũmĩrĩri rĩ nĩ ugaga kanitha nĩ ũgathiĩ kwanyu Sunday nĩ ũhũragĩra pastor wanyu ũkamwĩra Sunday ngakorwo ta rĩu niĩ ndĩ mũini ndiguo aini rĩngĩ nĩ twĩtagwo ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ũgathiĩ na gũkũ ikamba-inĩ kũina nĩ hũraga thimũ kũu ngauga nĩ ngathiĩ nĩ hũraga thimũ gũkũ ngauga Sunday nĩ ngoka tondũ nĩ kanitha wakwa ũyũ kanitha waku ndũtinda ũkĩhũra thimũ kuga nĩ ũgathiĩ na nĩkĩo our president ndahũraga thimũ kuga nĩ aroka gũkũ ndaigaga atĩ tondũ oka mũciĩ na ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ na ti rĩa gatatũ ndũgũ ya our president na ndũgũ ya bishop witũ gũkorwo ĩ hamwe. Mũthenya wa Sunday nĩ twakinyĩte tene niĩ ndakinyĩte tene ndaikarĩte harĩa hagĩrĩire na igongona nĩ rĩambĩrĩirio wega na ithuĩ ta arũmĩrĩri a Jesus Winner kana kanitha wa Jesus Winner nĩ tũmenyerete gũkoragwo na ageni na nĩ manginya atongoria angĩ meitĩ nene mathomaga gũkũ na angĩ makorwo maikarĩte gũkũ kũrĩ wacirika na nĩrĩo mũtongoria wa bũrũri aingĩrire na atĩrĩrĩ handũ ha milioni ici 20 rĩ no nyende gũtheria nĩ ũndũ wa andũ arĩa marauga atĩrĩrĩ president oire mbeca cia bũrũri agĩtũheta kanitha. Ithuĩ twĩna mwako ũrathiĩ na mbere na mwako ũcio ũrathiĩ na mbere rĩ kanitha itũ gũtirĩ mũndũ taburenjete harambĩ nĩ ya mweri wena kana wetandatũ na gũtirĩ mũndũ taburenjete ithuothe nĩ tuburenjete nĩ burenjete ũyũ ũngĩ nĩ aburenjete ũrĩa ũngĩ nginya bishop nĩ aburenjete nake our president akorereire gĩtiribũ kĩu rĩrĩa tũraburenji na gũkũ gwitũ kĩndũ kĩngĩ andũ matoĩ nĩ atĩ kanitha wa Jesus Winner ndũrĩ thiri ndũkoragwo thiri ona nĩ ũkũigua bishop akwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũburenjete kana ũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ we nyandĩka mbia cigana ũna nĩcio ũguo nĩ kawaida ithuĩ gũtangatha ithuĩ nĩ kawaida ithuĩ tũtikorwo na thiri atĩ ndĩraruta na thiri aca ũrũkĩrĩ no camba wa kĩrĩa ũraheana na nĩ gĩaku na tũtiburenjago. In fact muonere wa mbia wakwa na woyũ ũngĩ tũtihanaine ũguo rĩ niĩ no ũkũburenjete ngiri ũyũ no ũkũburenjete 10,000 ũrĩa aburenjete 100 Ruto nake na hinya wake rĩ ina hinya wake akipurenji milioni 20 ta kanitha rĩ tũngiaugire atĩ nĩ cia bũrũri ndanaiga atĩ mbeca ici ndĩramoera cia SHA ũguo kũrerwo SHA na okorwo bado he andũ mara support every Sunday our bishop nĩ atwĩraga ũhoro wa SHA na every Sunday nĩ atwĩraga register
uhoro uyu wacha koguo gutire handu akorwo akiregana na maundu maya macha na riu ri ungicererwo ni mugeni gwaku ri mugeni ucio ende gukurathima na kindu ri akorerere wina undu ureka umwire handu haha ona he undu tureka ende gukuhe kindu ri ungimura ndukwenda ndungiraga kindu kiu na nikio ithue twaugagiriria na andu acio maraiga ati andu ni marihitwo maugiririe mundu wa mbere uria waugagiriria ni Anastasia nie na ndari na biringi na ndimurumiriri wa kanitha wa Jesus Winner wa miaka 23 nyoku wa biringi kana wakuite hindi iyo tu nie ndina vuvuzela gwakwa ndamigorire 600 ndina vuvuzela tondu ithue uria turutitwo ona ni muona ni by the way ona andu aingi ara manjitaga kimonda manjitaga kimonda ni gucangamuka ona kanitha wa Jesus Winner ni oi ni ndi mundu wa gucangamuka na roho ucio niguo tukorwo tunyakuite ithuothe ithuĩ kanitha wa Jesus Winner uikara ucangamukite hingo ciothe kana ni bishop akihunjia kana ni pastor Mathengi urahunjia kana ni Reverend Mwiti urahunjia kana ni nora muhunjia undu wothe ugikika ona ta riu ri githe mutio kae kana kaugaga poem kana kau githe rutia kaugagiriria kana kau ndo twakaugagiriria uguo kanitha wa ithuĩ tukoragwo na roho wa gucangamuka na ona Sunday we uraragia ukiugaga ati kwari andu arihe moke maugiririe ni ugoka utukore kuu twina vuvuzela twina viringi twina ki noguo niguo tuturaga na gutire mundu wari murihe na gutire mundu weritwo aume gwake na in fact nie ngiuma nyumba gwakwa nie ndioi president ni aroka nie ndioi nie ndonire ite ikibangwo nie hakwa viringi ndari nayo vuvuzela uria twarigainie nake ari nayo na riria ite ciambiriirie kubangwo twambiriirie kurania atiriri haya katwina ageni haya oni haria ni harabangwo ite katwina ageni na viringi twari na andu marore wega okorwo ni uhoro wa video iyo irerwo ati mbeca ni ciaheanirwo president akirugama kuga uhoro wa bia kuga ati ni akupledge andu mekire kiugo kiu kuga ni akupledge na akorereire tukipledge akorereire na gutire kanitha utari mitaratara hey ihinda ria mavuno hey ihinda ria Thanksgiving hey ihinda ria kuria mwiri wa Kristo hey ihinda ria kibatithi hey ihinda ria harambe cia kanitha na gitirimu giki kanitha wa Jesus Winner ni hindi ureka harambe ya gwaka kanitha na nikio nirio turapureji o mundu wothe ni arapureji our president agikorerera tukupureji ni angiarogi bishop ri we uraruma bishop ri we uri atiriri ni angiarogirie auge atiriri tondu mutongoria wa bururi ni eguku ri reke riu twikire ni kuria mwiri wa Kristo oi tweherie ati tutiapurenjagi tondu ki tutingeheririe mitaratara ya kanitha tena uhoro wa kuga uhoro wa kiwanja ati kiwanja ni tutunyete jeshi ni no nyende tondu ni muigwa ndi wa guku tene no nyende ningi uhoro ucio naguo kwaria njuge atiriri ni 2018 niguo twambiriirie kugura kiwanja na twambire tukeka jewel complex twakite na uguo andu maraiga ni thithino ya andu iyo ni thithino ya andu na mbeca irerwo 450 million 450 million yumete mihuko ya andu na hatire handu ona hamwe in members akanitha members ya kanitha niyo marutaga members ya kanitha nimo mekite harambe tondu okorwo he undu bishop aturutite kuruta turathimwo na nie tubundithagia gatwira atiriri mutigetikire andu ananja moke marute make kanitha mathie na kirathimo akai kanitha murathimo muri inyue na in fact ona mungigoka ha muthenya wa Sunday ni mukona kanitha wa Jesus Winner andu ni arathime na okorwo ninga ona andu ni moe okorwo ni jamu iri ikoragwo haha ni jamu nene tondu andu aguku ni arathime na kanitha uyu ni ukurire na kiundu kiu kiatiriri kuruta kurathimwo
nä kå ruta kå rathimwo ona ithuä ndå gä å ka Jesus wina twokaga magå rä u tå tiåkaga magå ithe tå tirekua turaikara gwitå nä tondå nä twabundithä tio kiugo na kiugo kä u ti Mwai tå rå magä rä guo maramwä ta Mwai kwanja tå raigua å ru må no makä mwä ta Mwai tiwe tå rå magä rä tårarå mä rä ra Ngai å rä a wä thä inä wake tondå nä tuonete Ngai å rä a wä thä inä wake ena å teithio kå rä ithuä Ngai å cio angä mweherera ithuä tå tingä må rå mä rä ra rä ngä uguo Ngai å rä a wä thä inä wake ithuä nä we tå rå mä rä ire na andå aya må rarumana ta atumia angä ndä ronire makä rumana mumenye kuri andu maraigua mena ruo mucoke we mutumia uyu we mwanake uyu uria arara ukibanga utari toro ugiciria uria ugoka kurehe maandamano guku ugiciria uria ukwagagia kigongona kia Jesus wina maybe ni umenyerete igongona he igongona ringi umenyerete no ngwe nyende gukwira he kigongona gitahana iria ingi he kigongona gitahana iria ingi uguo wimenyerere ugiuka kuga ni ukurehe maandamano umenye ate kigongona kiu ni kirihire garama kigongona kiu ni kirihire garama oko ni ukwenda guka Jesus wina muthenya wa Sunday ithu turerana tangazo uka Jesus wina tuhoe twi hamwe turathimwo twi hamwe na ndukariganirwo ni gukua sadaka na ndio no ndungi no ario wega muno ni thengio no hena ciuri ingenda gukuria ta riu ni watwira ati ni mutangathagirwo o Sunday ati mu register SHA hihi inywe ringi mwa register ri aria mothia thibitari SHA ni ikoragwo kimarutira wira ithue ihoya ritu inene riria inene ni register SHA na ndikarware riu nie nirio ihoya riakwa riria inene ni register SHA na goko icagi-inĩ na ciama iria tũkoragwo nacio tatani ndĩ mũtumia na atumia na ciama nĩ hakwa haha rĩ ndutĩte mbia cia gũthikana makiri na makiri no ndiendaga gũkarutĩrwo mimi nina register SHA na sitaki kugojeka nitoe hiyo pesa ndĩna my friend na I wish my friend ni akwenda gũka haha anyitana mũthuri wake aragũire na nduthi arainĩka na kwanja ona mũthuri ndararĩ gũkũ ararĩ na gũkũ Gĩthumo araunĩka magũrũ mutumia ucio aranjirire ararĩhĩirwo nĩ SHA 93,000 nĩcio ararĩhĩirwo out of 120 ararĩhĩirwo nĩ SHA. Number 2 ũhoro wa maũndũ maya marapingwo niĩ ndĩna mũirĩtu ũragĩire mwana mũirĩtu ũcio wakwa ũragĩire mwana ararĩhĩirwo niĩ ithuĩ tũrarĩhire ngiri 15 na tũretĩtio ngiri 34 aragĩrĩire haha Kayole na rĩu rĩ ũngĩaga gũsupport nyamũ ĩno atĩa ũngĩaga wacha nikwambie wewe unaambiwa na mtu mkubwa kwa serikali mtu ako na insurance cover mtu wina ma insurance cover maigũrũ erĩhĩire maigũrũ arĩhĩirwo nĩ thirikari ĩngĩ maigũrũ ukerwo utige ku register SHA we urathie thibitari we wika ni nyumaga haria mwena wa Maroroi ngathie kibarua na guku KU na rifaro ngari ire nyingagira rifaro twakinya rifaro KU ngari yumagwo tugatigwo ringi turi eri magithie thibitari tondu ringi marathi therapy marathike no raigwa mundu no gitangiko wathikiriria mundu othe uraigwa kiuga kwina harambe ya murimu kwina harambe yake ndurihe SHA ona ndiga kwenda kuriha SHA urihirwo riha wire Ngai wionanie wirihira andu ureciria ta riu mundu akirihirwo mbia cia thibitari ri kana ukirutirwo mbeca cia gikuo ri ukoragwo we urutite mbia cigana ukoragwo urutite mbia cigana ukire tikava urute SHA wage kurwara Ngai akuhumbire ithuĩ tura support SHA ithuĩ ni tura support niguo nguga na njuge ringi tura support SHA na tutienda kurwara na ngurie ri tondu hena mathina maingi muno makoretwo makigerera bururi kuma mwaka ucio rathirire ningi gakorwo na mirurungano urakora nginya ciana hena ciana ciarathirwo hindi mirurungano-ini iyo ugakora hena complaint nyingi muno cia wa Kenya hihi
hihi rĩngĩ bishop we nĩ akorirwo rĩngĩ agĩkũmithia ciĩko ca icio njũru iria ciakorirwo ikĩhanĩka? Ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, mwena-inĩ wa kanitha korwo no tũcokie history ya our bishop, na ndĩramwĩta our bishop tondũ he is my bishop, na tondũ nĩndĩraiguire andũ angĩ marauga metagwo dad, nĩ baba wakwa wa kĩroho, na nĩkĩo ndĩmwĩtaga dad, na nĩkĩo ndĩmwĩtaga bishop, tondũ nĩ baba wakwa wa kĩroho. Ũguo rĩ, inyuĩ mũratũigua mũkaigua tũkĩmwĩta dad, mũkaigua rĩ ũru rĩ, mũkaigua tũkĩmwĩta our bishop, mũkaigua rĩ ũru rĩ, nĩ baba witũ wa kĩroho. Na ũndũ wa mbere wake niĩ ndiũĩ kana no mwĩkĩre ũira, our bishop kana our dad ndendaga scandal, na ũndũ ũmwe akoragwo naguo, bishop nĩ ahoyagĩra andũ acio atongoria, tondũ nĩ atongoria aingĩ mũno, ona magathĩti nĩ marandĩkĩtwo atĩ atongoria aingĩ nĩ matengagĩrĩra gũkũ. Nĩ muonaga handũ oka mĩtambo-inĩ auga nĩ ahoya, nĩ muonaga handũ oka mĩtambo-inĩ arehe kĩũndũ kĩu. Mũtugo wake nĩ ũrĩa ndorete ngona rĩ, mũtugo wake nĩ gwĩkĩra thiri-inĩ Ngai acokie wazi. Tariu every Sunday twaingĩra kĩroko, mahoya ma kĩroko tũhoyaga 30 minutes. Kĩndũ kĩa mbere twahoyagĩra nĩ thayũ wa bũrũri, ona ta thaa ici kũrahũrwo guo, kanitha wa Jesus wina wĩ mahoya-inĩ, bũrũri ũgĩe na thayũ, bũrũri ũgĩe na thayũ. Na rĩu rĩ agatũhoithĩria ciana citũ, ciana ta icio nĩ tũhoerei maũndũ ta maya ma njũragano, nĩ tũhoerei Gen Z, nĩ tũhoerei ciana ici citũ nini. No konita gũkũ kanitha nĩ ahete Gen Z yo platform, na okorwo nĩ mwaingĩra harĩa nĩ mũngĩona Gen Z nĩ yethagĩrwo maũndũ ma gwĩka. Nona ndaragĩthaka take atĩa seriously, angĩkorwo nĩ aracarĩria Gen Z maũndũ ma gwĩka arĩa makũmukuhĩrĩirie rĩ, nĩgetha meherie meciria ma gũkorwo me indo rĩ, nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũraria na kũu na ndareka ũndũ. We nĩ aramahoera, we nĩ aramateithia. In fact ona andũ arĩa mamũrigicĩirie aingĩ nĩ andũ anini, nĩ tondũ niĩ ndete kuoya mũtungatĩri ũrĩa tuonete, niĩ ndete kuoya na ndoĩ kũhukia kĩheo kĩa mũndũ, na ndĩraigua nĩngĩ na rĩngĩ niĩ hakwa ndĩmũrũmĩrĩire mĩaka 23, ndiũĩ kana nĩ kũgũrũka, na ndiũĩ kana nĩ gũkorwo na kĩongo kĩũru, na ndiũĩ kana nĩ gũkorwo sawa, na ndikuona okorwo nĩ kũgũrũka ta igĩrĩ nja, ndĩrona ta igĩrĩ Mathare. Koguo nomĩrĩire hau nĩ ũndũ wa kuona ta hena kĩndũ. Ũguo rĩ, we ũramũthinga rĩ, ndũkĩtũrũmĩrĩre, ũkatũrũmĩrĩre, ũkocame, wona nĩ horu rĩ ndũthiĩ. Na nĩkĩo tũrauga ona mwaga kũmũigua akiuga atĩ aregũkũ bara, augĩte atĩ rũgamia njũragano, wĩra ũrĩa arutĩte nĩ mũnene gũkĩra kuga wĩra. Okay, every after 3 months nĩ akoragwo na mũcemanio wa youth. Nĩ mũĩ na nĩ mũmenyete nĩ arĩ na radio yake, na nĩ radio ya kanitha ĩretwo Mwangaza wa Neno FM, ena TV, hena kĩheo, nĩ itangathaga youth magoka mũcemanio. Nĩ kwarĩrio kũngĩ kũrĩkũ? Seriously, nĩ kwarĩrio kũngĩ kũrĩkũ? Nĩ aretha andũ, nĩ aramera kuhĩrĩriai, nĩ agarũrĩte mĩtũrĩre ya ciana citũ. Tarĩu ciana citũ ikũrĩire gũkũ, niĩ ndirĩ mũndũ mũnini, niĩ ndĩna mũirĩtu ũũ, nĩ ndĩraigua karendo nginya nawe kanine kaiku, ikũrĩire gũkũ na nĩ ikũrĩte wega itakũthumbũra, nona itegũthumbũra. Ũguo rĩ, nĩ nguga atĩ bishop ngũmũiganania na atĩ kĩũria kĩu gĩaku nĩ arĩtie. Na rĩu tondũ mũthenya wa Sunday nĩ gwĩbangĩtwo, Gen Z acio wakĩgweta nĩ magĩbangĩte gũka atĩ gũka gũkũ, ũguo marakiuga gũka ku occupy. Hihi ta ashirika mwĩbangĩte atĩa? Na mũtiretigĩra? Ta ashirika tũtiretigĩra, na twĩna thayũ, na tũtiretigĩra tũrũe, na tũtiretigĩra na siraha, na tũtiretigĩra na siraha, na tũtiretigĩra na mbara, na twĩna thayũ. No ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũratangatha tũkauga tangazo, tangazo, tangazo.
kana we munini, hata kama wewe ni Gen Z, hata kama wewe ni mtu mkoro, hata wewe kama wewe ni youth, karibu Jesus Winner, tushiriki pamoja. Ithuĩ twĩna thayo, ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, na ithuĩ nĩ tũramũhoya tũhei thayo, tũhoe Ngai witũ, tũhei thayo tu. Anake TikTok, mũcemanio wa TikTok, anga X, ndamuhoya inyuothe, inyuĩ mũratuona, inyuĩ mũrabanga maũndũ mau, ũkai tũhoe hamwe, na nĩ tũramũhoya mũtũhe thayo. Kũndũ gũkũ kwĩna andũ akũrũ, kũndũ gũkũ kwĩna atumia ta ithuĩ, kũndũ gũkũ kwĩna ciana nini, kwĩna atumia mena twana, kwĩna athuri akũrũ. Ithuĩ tũtikwenda maũndũ mau ma mĩrũrũngano, na nĩ tũrauga ithuĩ tũtirenda mĩrũrũngano, na nĩ tũrafinga mĩrũrũngano ĩtarĩ yagĩa thayũ. Ũkai tuĩke mũrũrũngano wa kũvoti, tũvotire Jesu wa Jesus Winner, Ngai wa Jesus Winner tũmũvotire, tuge nĩwe ũtongoretie, tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Na ndigwĩciria he ũndũ mũndũ angĩenda gũtarĩrio atĩ tiga kuga atĩ milioni 20, tiga kuga milioni 100, tiga kuona hau. Ona atĩrĩrĩ, gwatuĩkire atĩa nĩgetha milioni 20 ciume? Gwatuĩkire nĩ ihinda rĩa kũpurenge. Ũguo wathikĩrĩria ũguo, karibu Jesus Winner tuabudu pamoja. Kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩona kũrĩa thĩinĩ wa social media, Akenya aingĩ marakorwo magĩturwo nĩ mbeca ici nĩ tondũ marakorwo makiuga atĩ ta rĩu ũngĩtora rĩngĩ mathukuru nĩ marahatĩrĩrĩka mũno, watu akorwo mathibitarĩ mahatĩrĩkĩire mũno na matiraheo mbeca o ciothe. No rĩu warora mbeca cirarehwo kanitha, kĩu nĩkĩo ngwĩciria kĩrakorwo gĩgĩtura Akenya aingĩ. Hihi ndiũĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ he kĩũria ingĩenda kũria. Ta rĩu president akĩruta milioni 20 no oe arutire mbia cia bũrũri. Kũringana na andũ marakorwo makiuga atĩ we ũrauga ũguo rĩ, ta wĩyũria atĩrĩrĩ, president ndarutaga wĩra, president ndarĩ na biacara ciake, president ndarĩ maũndũ mangĩekaga, president ndarĩ tũbeca eigagĩra, ndarĩ mbia eigagĩra angĩhe andũ, nĩgetha uge ũhoro wa maũndũ ma SHA. In fact, no to support SHA, tũcoke twende mbeca cia SHA, no to support mbeca cia Gen Z, tũcoke tũkorwo nĩ ithuĩ twĩ mũstari wa mbere wa kũinua Gen Z, tondũ nĩ okorwo na no nyende mũgoka Sunday muone atĩ okorwo he andũ makorwo mahetwo kipaumbele nĩ andũ anini, nĩ tondũ okorwo he kanitha ũndũ yũĩ nĩ atĩ hau harĩ andũ anini hena mũtongoria wa rũciũ, hena andũ ta inyuĩ abata mũno arĩa maratũkinyĩria ndũmĩrĩri. Ithuĩ ndũmĩrĩri citũ ta rĩu ĩno ya Sunday twamĩonire kũrĩ inyuĩ ihenya mũno, nuona rĩu nĩ ũrakena, unaona kila kitu unaiona kwa haraka. Andũ ogĩ hĩndĩ itũ ithuĩ tũrĩ anini gũtiarĩ maũndũ ta maya. Ũguo rĩ, tanyita atĩrĩrĩ we ũrauga ũguo, president ndarĩ mbia ingĩ, arĩ mũhuko wake ũrĩ ona mbia cia SHA, mũhuko wake ũrĩ ona mbia cia Gen Z, mũhuko wake ũrĩ ona mbia cia thibitarĩ, na aheanire na kwĩyendera, aheanire na kwĩyendera. Agĩkorwo mũtaratara wa kũpurenge akĩrwo nĩ bishop, na niĩ ndĩracokera ngauga ngĩigua na matũ maya makwa, nĩ hĩndĩ tũrapurenge gwaka kanitha. Akiuga niĩ na niĩ rĩ ndapurenge milioni 20, ni tondũ nĩ ngaruta kĩrĩa ngaruta, okorwo nĩ 2,000 kana 5 kana 10 rĩ, bishop kana mũndũ ũngĩ nĩoĩ kana nĩ kũiya ngaia no oĩ. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda andũ manyite nĩ ũyũ, ithuĩ o kanitha nĩ mũtaratara wayo. Jesus Winner hĩndĩ atwĩ na harambĩ tũtirora mbia na thiri, ũcio nĩ mũguo mũtugo witũ. Mbeca tũthiaga kĩgongona-inĩ, no tap that anointing, tũthiaga kĩgongona-inĩ. Mimi napeana yangu, mũhunjia akauga 20,000 from Anastasia, 10,000 from huyu, 2,000 from huyu, ya wa president milioni 20, no cio njũru, no cio njũru. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, na mũndũ ndagacokie na irumi. Ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, na ithuĩ tũtirenda kũrumana, na ithuĩ tũtirenda kwaria ciugo njũru. Ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, rekei tuongerereke nyũmba-inĩ ya Ngai.
thank you muno tukwaraniria na mushirika ungi wari kuo Sunday na mwire twana ni nake ri atwirie ni muini na ndirona ngada anacemania nake tareke tuigue rwimbo rwake tuhutirio hanini rwimbo ni ndi muini nyinaga muno kwanja tari guo kuingitwa kuina aingi horithania muno nyinaga ati Miriam mari wanyina na Musa baringa more mari angi akigoza akakĩthĩ igũrũ akĩgoca na niĩ ndahoya Ngai ngũgoce rĩu ndĩ muoyo niĩ ngũgoce rĩu ndĩna hayayaya na tondũ igua rwĩmbo rũu o bishop ũcio rerwo wa macaitani andathĩire atĩ nĩ ũkaina rwĩmbo na hĩndĩ ĩyo magũrũ makwa niĩ ndathiaga na crutches tondũ ndaunĩkĩte magũrũ akĩnjĩra ũkũhona mau magũrũ no ũrute rwĩmbo no rũringithagie no kaina na hinya ũmũthĩ ũtikũhingu ngũkĩa kũbuata bishop ũyũ inyuĩ na inyuĩ nĩkĩ rĩu nĩ mawĩke moda mushirika ungi wari kuo Sunday oke haha mbere ũgũtũgeithia marĩtwa maku no harĩa ngwenda tũcokeria nĩ rĩrĩ ũgũtwĩra Sunday rĩrĩ na ngwenda twĩra nĩ rĩrĩ Sunday ũyũ kĩmonda akwa agĩtwĩra atĩ president nĩguo pledge milioni 20 na kuokũra mĩtandao-inĩ tũrona arutire milioni 20 na agĩcoka agĩpledge milioni 100 hau nĩho gũtũthereria no kwambia na rĩtwa rĩaku Okay, mwathani agocwo njĩtagwo Blessing Njoki na kũrĩa mĩtandao-inĩ manjũĩ Blessing Njoki wa Jesu na ndĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Jesus Winner niĩ ndajoinire 2012 hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru Kenyatta mokire magĩitĩrĩrio maguta nĩ Bishop witũ Bishop Edward Mwai na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtuĩka mũrũmĩrĩri tondũ nĩ ndonire gũkũ Jesus Winner Ngai nĩ aragia na ũrĩa aria nĩ ũhingaga koguo kĩndũ kĩnene mũno niĩ gĩa kũrũmĩrĩra Jesus Winner tondũ nĩ ndaceragĩte makanitha maingĩ na ngona maũndũ marĩa marario matirahinga rĩu ngĩona na ngĩra Ngai ngĩhoya Ngai mũthenya ũmwe ngĩra Ngai nĩ ngwenda ũndware kanitha ũrĩa wa ma ũrĩa wĩna ndungata ĩraria ũhoro wa ma njiguage mũgambo waku kuma igũrũ direct na ũguo nĩguo Jesus Winner gũkoragwo tondũ Jesus Winner ti kũbahatisha Jesus Winner ũrĩa bishop auga na ugaga through the Holy Spirit ũrĩa Ngai auga kuma igũrũ ũguo nĩguo bishop witũ augaga na ndongagĩrĩra na ũrĩa auga nĩ kũhingaga tondũ nĩ agĩtwĩra ũhoro wa President Uhuru Kenyatta kũingĩra mena William Ruto hĩndĩ arĩ deputy na makĩingĩra akĩria ũhoro wa hegi na ũhoro ũcio ũgĩthira ũhoro wa kĩrĩa no rĩu ũhoro wa Sunday ũguo mwarĩ wa ithe witũ aria rĩ niĩ ndarĩ kuo na Sunday rĩ tuokire kanitha kama kawaida ona ni ndiamenyaga president ni aroka ni ndonire andũ manjia kugĩ tondũ niĩ anga nĩ ndacereirwo hanini ndonire andũ manjia kugĩrĩria ngerigwo karĩ ũroka ngeciria rĩngĩ twĩna ageni nĩguo rĩu twagĩcokire gũthiĩ na kanitha kama kawaida tũgĩthoma kama kawaida ũrĩa tũgĩthomaga na gĩkinya ihinda rĩu rĩa president witũ na arĩa magĩũkĩte nao nĩ megũkaribishwo nĩgetha mageithanie na gũgĩkorwo nĩ twarĩ na mũbango twarĩ naguo wa gwaka kanitha na nĩ twaprejete na andũ nĩ maprejete mbeca last Sunday ĩyo ĩngĩ rĩu tigeyo Sunday ĩyo ĩngĩ nĩ twaprejete na arĩa rĩu mataprejete rĩ maprejagi Sunday rĩu bishop witũ rĩ na agĩkĩgeithia ageni ake na akĩmera na nĩ tũraka kanitha na ta ũrĩa mũrakĩona rĩ kanitha ĩno nĩ tũihũrĩte na tũgaikara nginya nja na nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩu tiga hĩndĩ ĩyo Sunday tũihũraga andũ magaikara nja makaihũra mahoro mothe magaikara nginya gũkũ mĩkĩrĩti-inĩ ndũngĩona nginya handũ ha kũhĩtũkĩra andũ maihũrĩte piũ kanitha nginya nja ona mũngĩũka ona arĩa magoka Sunday nĩ magoka na meyonere ũrĩa kanitha ĩyo ĩihũraga rĩu rĩ Bishop akĩmera atĩrĩrĩ rĩu nĩ muona ũrĩa gũkũ kanitha tũihũrĩte nginya tũtirĩ na gwa gũika nginya Bishop augire niĩ nginya handũ ha kũiga cirika rĩ thirĩ rĩu tondũ kanitha nĩ wĩihũrire piũ no Ngai nĩ mwega tondũ kĩwanja president witũ rĩ nĩ ũracukumire kĩwanja na tũgĩcoke tondũ nĩ twatunyĩtwo kĩwanja tũgĩcokerio na nĩ ithuĩ twarutĩte mbeca icio cia kĩwanja ngiri icio milioni icio 450 nĩ ithuĩ twarutĩte no andũ ũtarĩrie mwatũnyĩtwo kĩwanja nĩkĩ kĩwanja rĩ kĩwanja twatunyĩtwo tũtiatunyĩtwo atĩ tondũ ti ithuĩ twaruta mbeca na tũtiatunyĩtwo tondũ kĩwanja gĩtiarĩ gitũ
no uhoro wa uchochezi oguo urona andu magichochea maundu ri ukiendia kwiro ehe anga kiwanja ti gia kanitha anga mbeca icio anga ni ciake nona ati Bishop Moi angeruta mbeca ta icio ku nona na ithuĩ kanitha wa Jesus wina turi arathime na mbeca icio ciothe ndi mbere ya Ngai nginya president nginya o hau matiarute mbeca icio tio marutite ni ithuĩ twarutite na gutire andu angi ananja twetite moke marute ithuĩ ashirika ni ithuĩ twarutite tondu Bishop witũ atwerire atiriri one thing ni tugwaka kanitha na ndina kioneki gia gwaka kanitha toria Daudi ari na kioneki gia gwaka kanitha na riu ithuĩ ta ashirika ri ni tukuruta indo citu nigetha twake kanitha nigetha Ngai mwene ri aturathime riu ithuĩ tugikirutira na tugikigura kiwanja no riu ha sadere riu kiwanja ni kianjiririe nginya gwakwo foundation ni nyanjiririe ni twanjiririe gwaka na riu mbeca iria irabatarania gwaka kanitha ucio ri ni mbeca nyingi biũ billion I think billion 1.2 billion I think no na icio ni mbeca nyingi riu ri Bishop nona ni akaribisha ageni yake akimera atiriri riu nona andu ni maihurite nginya nja na riu otoria ashirika maprejete mbeca guku ni twirutire biũ na makiuga mbeca ni tuprejete biũ akira ageni yake atiriri na inyu ageni aya mugeneire muthi ona ni mwakaga ni guko muthi tondu niguo tura pledge mbeca ciake cia gwaka kiwanja na ithuĩ na inyuĩ ni mugukimenya kiria mugwika atia mugutu support nakio riu ri president witũ ri na aria angi mokite ri magi pledge no ri president witũ akiuga atiriri nie mwenyewe personally ni nderanira milioni 20 iria ngurutanie mwenyewe na before harambee ya mweri wa kana ri ni ngumobilize arata akwa tucokanirire twethe milioni ingi 100 tugoka nacio hindi riku hindi yo koguo ici milioni 20 ri akiuga cio ni kwamba kuneana mbere no ndaneanire Sunday augire eranire otoguo tweranire akiuga ni kwamba kuneana mbere no ici ingi milioni 100 ri ekumobilize arata ake magoka nacio hindi riku hindi mweri wena na akiuga Bishop Moi ndukamake nie the president wa Kenya ni njui mahoya maria tuhoyei wana tuhoera na ni njui Ngai waku ti wa kubahatisha ni Ngai waragia uhoro ama na nie ni nderutire gu support gwaka kanitha ucio mpaka ikamirike tugikiugiriria ni gukena na ashirika Jesus wina reke ngwire tukuona Bishop witũ haria ara support haria ni tweraga kumu support muno tondu na ithu miturire itu tugiuka kanitha uyu ri yari miturire nothing yani twari kindu free koguo miturire itu Ngai ni agarurite angi mokine mari arwaru nginya cancer ni ona andu acio mararia ni maramakia muno tondu andu acio mokaga guku mari arwaru cancer ri andu acio mokaga guku magikua ri magacoka muoyo ni undu wa Ngai uria tuhoyaga guku Jesus wina ri niki gitumaga mage kutwara maundu macio mitandaoni mauge Jesus wina kwina Ngai munene no riria mona kaundu ta kau Jesus wina kanitha ni irakwo ri Ngai ni arakirwo kanitha ri hari andu ake mariukaga kuhoerwo ri hari andu ake mariukaga nigetha mohoro kombo-ini ri hau ni marabinga muno no ni ngwenda kuga undu umwe ati bururi wa Kenya ni bururi wa Ngai na ni tutige kwingiria maundu-ini ma guthukia bururi witu ni undu wa mierio iria turaria ni tuikare ta hindi ya Daudi riria agire na kioneki gia gwaka kanitha etire andu othe a bururi wake akimera murehe indo cianyu okiria mundu enakio kuringana na uhoti wa mundu ri murehe indo cianyu twakire Ngai kigongona na Daudi we mwenyewe muthamaki niwe wambire akiruta indo ciake I think arutire almost everything dhahabu fedha ndui akiruta akiga agiciga hau no Ngai akimera tuyo kunjakira kigongona uguo kigongona gigakwo ni Solomon no Daudi niwe wari na kioneki kiu na akiruta na Solomon nginya agiuka gwaka kigongona indo ciari ho complete bururi ucio warutite mbeca biũ Daudi akaruta indo ciake andu makire Ngai kigongona muthenya wa muthiri
ngai agĩakĩrwo kĩgongona rĩ andũ nĩ kũraramika mararamika marauga ndiũĩ anga ndawa gũtirĩ thibitarĩ anga andũ marakua kũnĩ ng'aragu na ngai ũyũ tũrakĩra kĩgongona nĩwe ũhonanagia ngai ũyũ tũrakĩra kĩgongona rĩ nĩwe ũheanaga mbeca nginya andũ acio mena mathĩna magathira tũgũteng'erera ngai atũgarũrĩre mĩtũrĩre na atũrathime na atũhonie kana tũgũteng'erera kwĩ ngai kũhũrana na ndungata ciake iria iraruta wĩra mũnene mũno nginya bishop witũ ndakomaga ona mũngĩmũrora ndahana bishop arĩa angĩ yeye nĩ muslim si mnono tondu ndarĩaga nĩ kũhoya kũfasti akĩhoera bũrũri wa Kenya tondu nake na ngai makoragwo bishop witũ na ngai makoragwo ũrĩa ngai auga nĩguo bishop witũ ekaga na ndeyendete nginya mbeca icio ciarehwo kanitha-inĩ cia gwaka kĩgongona we mwenyewe ambe arute ciake milioni iria aruta ciake binafsi kuma mawĩra marĩa arutaga onake nĩ arĩ mawĩra arutaga ti mbeca cia mũhothi okaga kũrehe kuma mawĩra-inĩ make akarehe mbeca kanitha-inĩ cia gwaka kĩgongona wa mbere ũguo afuatĩtwo nĩ Apostle James Kiongo brother yake magacokerwo nĩ Reverend Mweti na Reverend Mathenge na acio angĩ mũhari wa mbere ũũ gwaka kĩgongona kĩa ngai na bishop ndarĩ oya mbeca ũũ atĩ ekĩra mũhuko wake kana ona ndahutanagi na mbeca icio cioyagwo nĩ andũ arĩa mabangĩtwo ũhoro wa maũndũ-inĩ macio rĩu ma gwaka kanitha cigatwarwo akaunti-inĩ ya kanitha cikaruta wĩra ũrĩkũ wĩra wa kanitha na gũtirĩ mbeca we mwenyewe eigagĩra koguo niĩ ũrĩa ndĩrutĩte na Bishop Mwai dadi witũ wa kĩroho na niĩ ndiugaga atĩ ndĩmũbuataga tondũ wa maũndũ marĩa ekaga kana wa ciama iria aringaga no ndĩmũbuataga tondũ ngai wake nĩ nyonete nĩ ngai wa ma na ngai ũcio nĩwe tũbuataga o ta ũrĩa maũndũ marĩ wa ithe witũ uga tũbuataga ngai ũcio wĩ thĩinĩ wake tondũ ngai ũcio nĩ wa ma na bishop witũ yani ti mũndũ ũrĩa atĩ ugaga ũmũthĩ ũũ rũciũ akaugũkwo hapana auga ũmũthĩ president Ngania niwe ukahotana ona kururunganwo kwirwo kuoneke rĩu ta gwakinya mũico andũ makanjia kuga ona ndaroneka tangĩhotana kĩkĩ nona nĩ gũthiaga maũndũ ta macio ũkoneka ta ũrathi wake ũgũtuĩka wake no ithuĩ eyũmagia na kĩ eyũmagia na ngai wake tondũ nĩoĩ ngai ũcio ũmwaragĩria rĩ nĩ ngai wa ma na ithuĩ tũĩ ũguo. Thank you. We nĩ wetigĩra Sunday mĩrũrũngano wa Gen Z magĩtuĩka magĩũka gũkũ? Rĩu niĩ hakwa niĩ mwene ndiretigĩra na ũndũ ũmwe ũratũma ndigetigĩre tondũ ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ ngai ũtũraga muoyo na nĩ ngai mũnene na nĩwe mwene thĩ na igũrũ angĩkorwo ngai ũcio waragia gũkũ Jesus Wina Ministry nĩwe twĩhokaga rĩ ithuĩ tũtingĩtigĩra tondũ ngai ũcio nĩwe mwene nginya Gen Z acio ayuthi acio itũ nĩwe mwene acio na nĩwe ũngĩhota kũmagarũra nginya meciria mao tondũ nĩ mabiũ rĩ niĩ ndĩrona nĩ kũrigwo marigĩtwo tondũ korwo nĩ moĩ ngai wa Jesus Wina na korwo no macere tu mamũigue tu na mamũcame hanini ũguo mĩtũrĩre yao ĩgarũrũke no mamenye nĩ ngai mũnene na nĩ ngai yani ũtagarũrũkaga na nĩ ngai wĩ hinya koguo rĩ nĩ ngũmathaitha na ndĩmere thĩinĩ wa mwathani okorwo nĩ mabangĩte gũka magoka tũhoe na magoka tu mone ngai ũcio meonere tu ngai ũcio na mamũcame mamenye nĩ ngai mwega na nĩ ngai wĩ hinya na nĩ ngai ũgarũraga na nĩ ngai ũhonanagia ona okorwo mũndũ nĩ ena maũndũ maritũ maramũgĩtĩra hinya rĩ nĩoke kwĩ ngai na nĩ ekwaũrwo mĩrigo yothe. Yes. Thank you. He mũndũ ũngĩ ũkiuga kwa ndagĩka ĩmwe tu auge kaũndũ kamwe tu o kanini tu ongerere kaũndũ kanini tu tũkĩrĩkĩrĩria. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Grace mũrũmĩrĩri na mũcirika wa Jesus Wina Ministry Roysambu. Ndajoinire ministry no mwaka wa 2015 na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ no njuge Ngai nĩ aragia thĩinĩ wa kanitha wa Jesus Wina na nĩ nguga Bishop Mwai nĩ ndungata ya Ngai na acio maramũhũra makauga atĩ makauga maũndũ maingĩ niĩ no ndũgame haha ndĩ wĩira atĩ ndungata nĩ aragĩrio nĩ Ngai na maũndũ maciekaga mothe nĩ Ngai ũkoragwo mũdirectĩte gũtirĩ maũndũ ekaga make ma gwĩcirĩria
koguo aria marahura kigongona makauga ati ona mirurungano ni magoka Sunday ni ingimoria na gitio kinene muno reke ituhe Ngai gitio reke tuhe kanitha wa Ngai gitio reke tuhe ndungata cia Ngai gitio na ngiaria horo wa mbeca iria twa pledgeirwo ni president on Sunday ni apredjire o ta mucirika uria ungi ona ni prejete no ndineanite na gutire mbeca neane oko ni akurehe ni akarehe no sofa gutire mbeca tuonire na no ndetere undu ucio njugi ona ngithi kanitha Sunday ni ndiwe kana aguka na ndakinyite kindu 6 no ndiwe kana kwina ageni maroka ndacokire kuona maybe kou thaa igiri uguo thaa ithatu andu nirio maranjia kugiriria ngikirora ngiona ni makwina ageni matucerera no ta kawaida ri nwe ndungingata ageni na kanitha ti yaku ni kanitha ni wa Ngai ona ko mundu ni arahurwo ri ndungimwira acoke etiguo no ithe tukimukaribisha na tondu ni mutongoria wa bururi ri kiria atwiriire ri ithe tutingiamwirire ndagatuhe tondu ni monawe ongirirwo mbeca no urege ndungicokia ithe tugikena na tukiuga Ngai agocwo tondu twina mujengo munene turenda gwaka actually ona ni members ithe members ni ithe tugwaka tondu no ithe tugurite kiwanja kiu turutite mbeca citu tukaruta indo citu tukagura kiwanja kiu na nikia over 450 millions na hau gutire mundu watuteithiriirie tuoire maroni tuturite tumarihite actually ona turarikirie last year na tukauga mwathani agocwo riu uhoro ucio wa agency marebanga guka gugathagathagia kigongona Sunday nie ni ngumehoya na gitio kinene please mundu haria ri oko ni urenda guka kigongona-ini ndugoke kurehe bara ukatushiriki pamoja tondu Ngai ucio turahoya haria nie ni njui ni Ngai umaga mwaki na ni Ngai munene nie ndingienda mundu kuringa Ngai ucio itheru kiria kigongona ni kiaragia bishop ni ahuthagirwo ni Ngai tiga gwa ndurainwa makiuga haria nie ndirauga ndiwira tondu nie ni nyonete uri ekite o ndugamite haha nie ngithie kigongona-ini kiu uguo tiguo ndari na andu aingi aria manjui ni moyo uguo nie nyumaga kino ngoka nginya kanitha guku ti ati ni kanitha ngoragwo ndigite na ku ni kanitha gutari ati nigetha njuke ha no riu riria ndacamire guku na ni mangiona Ngai uria wikuo ni Ngai wa mari na bishop Ngai uria arahoya ni Ngai wa mari nie ngiuga nguthie na mbere gutungata Ngai ucio na we wi hau ungienda gutungata na ithuĩ tukaribishaga ageni othe Jesus Wina Ministry ni ministry for all nations na ni twendete andu othe ithe okorwo wi Muganda ithe okorwo wi mu Tanzania we Mujaruo kabira ciothe Jesus Wina turi na kabira ciothe na gutire mundu we iguru kuri uri ungi ithuothe ndituhanaine na bishop witu uguo niguo atutaraga na ni ateithanagia na ndirarigwo niki gitumaga andu mage guka kuoya mohoro amini guka kwaria ndeto ici taici maraturendithia hindi ria turaheana turateithania twakite nginya Lang'ata prison thaici ungithie ni ukuona uria cenjetie tugateithia nginya ciana cia ndigwa tugaka mucii wa ciana cia ndigwa riu rehab riu mau matironekana no riu uyu wa mbeca ri niguo rarehe thina na nie ndirenda kuga mbeca ndirona hena thina wa kuheo mbeca tondu ona nie kiumbe ingireherwo mbeca thaici ndingirega na ndingicokia tondu ti kuia ndaia nie ni kuheo ndaheo sawa thank you muno kitwaraniri na ongi haha uguo atwire tondu ni turakiona kunikire na hunjio magikorwo magicokia mbeca makinengerwo tondu ringi mbeca icio nikiri no cukeri atwire we arakia gutara muhunjio wao akorwo agicokia mbeca icio niki aya hamari twajitagwo Felicina Wanjiku na ndi murumiri wa Jesus Wina kiria nie ingirugama haha njuge ni gutetera Ngai tondu ndiamenyaga ndatetera Ngai ri nake ni akandetera reke njugega kahinda-ini gaka turarua na kanitha kana kahinda-ini gaka jensi iga iguru rigi kuingira kanitha mbere nene ni mahitia na ni mahitia mbere ya Ngai tondu kire ni kigongona kia Ngai na riria oiga ni ukuingira thiini wa kanitha wa nyumba ya Ngai gutwara mbara ri ti mundu rathi kurwa nake no kiria ureka urarua na Ngai riria uraruma mutungatiri ni Ngai uraruma gitumi niki mutungatiri oigitwo haha ni Ngai ni gwitwo etitwo iguru rigi kurithia ng'ondu cia Ngai riria waiga ni uraingira thiini wa nyumba ya Ngai guthie gwika maundu ta macio mothe muraiga ni muguka kugira mbia na mbeca ci muraiga ni mukugira gutiri na mbia ati pastor aneirwo ithu tutionire handu pastor aneirwo mbia tutiramenya muraiga atia pastor ni kwirirwo erirwo
afuatilie na tena ingĩkorwo ndĩ mũhũtu njũke ngũhoe kĩndũ rĩ wĩna ngoro ya kũne rĩ no ũnengere na ũguo ũnete rĩ reke mũndũ ũyũ ũngĩ wĩna hau kando rĩ atige kũiguo gũkorwo arĩ na ngoro ya kuona atĩ nĩwe kau nĩ kũnengera atĩ tondũ kuma na kĩ niĩ ndakũhoya kũringana na ũrĩa thĩna wakwa ũrĩa ndĩ naguo so reke tũtige kũhũra nyũmba ya Ngai reke tũtige kũhũra wĩra wa Ngai reke tu tũtige ona kũrumana mĩario ĩrĩa tũrarumana tondũ mahinda marĩa tũraria mĩtandao-inĩ tũkarekeria ciugo citarĩ njega rĩ ti gũteithĩka tũrateithĩka mbere nene ona nĩ kũrakaria tũrarakaria Ngai Gen Z ririkanai ũndũ ũmwe mĩhũmũ ĩyo mwĩnayo nĩ Ngai ũmũnengerete rĩera rĩu mũrahuhia nĩ Ngai ũmũnengerete ũkũrũa na Ngai na kana ũgwĩka kĩũndũ ũrume mũtungatĩri ũgĩciria nĩ mũtungatĩri ũraruma ũmenye we ndoĩ kũrũa na mwĩrĩ na ndarĩ na ciraha cia kũrũa nacio no ũmenye arahũthĩrwo nĩ roho mũtheru koguo ciraha ciake nĩ roho mũtheru so nde ũndũ egwĩka no nĩ egũkira ũguo no rĩrĩa akira ũguo rĩ ndũramenya arera Ngai atĩa kahinda-inĩ gaka mũbangĩte marĩa mothe mũbangĩte rĩ nake ndũramenya araranĩria atĩa na Ngai wake so rekei tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki rekei tũtige kũhũthĩrwo nĩ roho mũru tondũ reke njuge tu nĩ roho mũru tondũ kanitha ti ta kũndũ kũrĩa kũngĩ tuge kwanaingĩra kana kũndũ ũngĩthiĩ kũingĩra ũguo kanitha nĩ nyũmba ya Ngai na nĩ handũ harabatara kũneo gĩtĩo mũno makĩria so hakwa ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩenda tu gũtetera na kuga pastor nĩ mũndũ mwĩnyihia na pastor ndoĩ kũhithĩrĩra pastor ona niĩ mwenye angĩmenya mĩthiĩre yakwa ti mĩega ona ndangĩconoka ona pastor mwenzake nĩ augaga angĩmenya he handũ thiĩte ũru ndũthiĩte wega na nĩ akũrũgamaga na arũgamaga ona mbere ya kanitha tondũ augaga no nginya ũgĩe na gwĩtigĩra Ngai ithuĩ tũbundithĩtio gũikara na njĩra ya ũthingu na wathĩki so tũmwendete na tũmũhete gĩtĩo kũringana na atĩ atũtongoragia na njĩra ĩrĩa ama na nĩ tũĩ nĩ mũhoi Ngai na nĩ tũĩ nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra o yothe rekei tũtige mbara na ndungata ya Ngai rekei tũtige kũruma maguta ma Ngai nĩ Ngai tũraruma no tũtiramenya gĩtũmi nĩkĩ ũyũ nĩ mũtungatĩri nĩ ndungata ya Ngai ne hau nĩ ũndũ wa kĩ wa ithuĩ enyewe ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa tuonaga kuma harĩ we ndaingĩrĩte gũkũ 2013 na nĩ njũĩ mũtũrĩre wakwa watariĩ atĩa na thaa ici ũguo nĩ niĩ njũĩ harĩa nginyĩte niĩ nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ciothe ingĩkũingĩra kanitha-inĩ hinyĩrĩrĩkĩte he kiugo kĩrekagĩrio nginya ngona nĩ ta kwarĩrio ario na ti nĩ ta kwarĩrio tondũ nĩ ndungata nĩ arario na akerwo kũhana ũũ na kũhana kwĩna andũ marathiĩ so ndũmĩrĩri ciake ciothe ikoragwo ci cia gũtwĩkĩra hinya rekei tũhe kanitha gĩtĩo rekei tũne Ngai gĩtĩo na mũrathimwo mũno thank you tũkĩrĩkĩrĩria wa mũico piũ rĩu wario kwa ũkuhĩ tu ndagĩka ta igĩrĩ ũguo okay njĩtagwo Catherine Wanjikũ na thomaga Jesus Winner ndaingĩrire gũkũ 2011 ni hakwa rĩ nĩ ndĩraigua ruo mũno rĩrĩa ndĩrona pastor akĩhũrwo na kanitha wa Jesus Winner nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩonagĩra na maitho makwa na nĩ ngoragwo gũkũ nginya kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ na niĩ nginya ona mũthenya ũcio gwokĩtwo Sunday ndarĩ gũkũ na tũtiamenyaga kana kwĩna president nĩ aroka ithuĩ no gũthitũkĩra ndathitũkĩire ngĩona kwĩna mĩbango ĩkuo security nĩ very tight rĩu tweterera gĩcoka gĩgĩũka na okire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ okire rĩrĩa tũraharĩrĩria ũhoro wa harambĩ akĩigua kwĩna harambĩ akiuga nĩ akũpledge na akĩpledge milioni 20 no ndanengeranĩra in cash nĩ kwĩranĩra eranĩire na rĩu eranĩra rĩ we werĩrwo rĩ we nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrũmĩrĩria ũhoro ũcio nginya wone mbeca icio nĩ cioka ithuĩ tũtirĩ tũraciona ona tũtionire kũrĩa kwaheanĩirwo koguo acio maraheana ũhoro matonire wa gwĩcirĩrĩria rĩ na wa kũhenania rĩ ithuĩ nĩ tũraigua ruo mũno ta tũrĩ acirika a Jesus Winner ũndũ wa kerĩ niĩ ndanakorwo na mathĩna makwa ona last year nĩ ndĩrarĩ mũrwaru na through prayers tũkĩhoera ndungata ya Ngai niĩ nĩ ndĩkĩtie operation na ngĩthondekwo na ngĩhona na hena mathĩna mangĩ ndanakorwo namo and through prayers nĩ nyonete Ngai koguo niĩ ndĩrahoya andũ aya nini rĩa mareta Gen Z rĩ nĩ kũigua maiguaga na gũkũ nja makona tarĩ thenema niĩ no ndĩma request moke ta mũthenya wa Sunday moke meonera maitho mao mone kanitha ĩno rĩ ũguo kwĩragwo nĩ ũhoro wa ma bishop ũguo aragia rĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ ũrona mũtiretigĩra magoka kũmũhũra niĩ ndiretigĩra ũhoro wa Sunday tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo Ngai nĩ arathaga through bishop akaratha maũndũ na magekĩka rĩ koguo no maige nĩ megũka na Ngai amahumbe maitho matuĩke itumumu kana Ngai amahonokie
mahonoke matuike acirika tuthomage hamwe nao. Sawa, thank you very much. Yes, uguo ndo makiana chuma moto no akigwira ndeto. Na ona tungetua kwaria na acirika ne ingi muno nginya nge mari okuria na nge mekura thutha wa kamera ngihota kwaria nothe na aria twakwa tukokiaraniria nao no akigua ndumiriri no iyo makiko magigithaithanake magikorwo kimenya kigongona ti kindu gia gwithakwo nakio na ngwiciria ithuĩ nginya mũthenya wa Sunday na ithuĩ tugakorwo tũrĩ ageni gũkũ tugathoma gũkũ kanitha wa Jesus Winner nigetha tukorwo tukimenya tugakorwo gũkũ nigetha tukorwo tukimenya na ndiũĩ pastor ũyũ ahotaga gũcontrol atia andũ 40 na ndiũĩ kana nĩ amwe yothe ũkotwĩra atĩ gũtirĩ mũndũ atoĩ ũrĩa kama nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ atoĩ rĩtwa na gũtirĩ mũndũ atamenyaga atarĩ kuo andũ 40 nĩ akwĩra nĩ igua akiuga atĩrĩrĩ ng'ania ndarĩ kuo atĩ aikarĩte thĩ ũguo gwake hwaĩ-inĩ onaga ũrĩa kanitha o ng'ania harĩa egũikarĩte ng'ania harĩa egũikarĩte ng'ania harĩa na nĩ amenyaga woka kanitha na rĩngĩ wathiĩ gatarĩ gathiru maundu mau mothe ukaica ndĩ ona tũngĩtinda tũgĩtarĩria mawega ma Jesus Winner matingĩthira nigetha njikare harĩa mbere biũ batie gũka thaa cigana nigetha ũke Jesus Winner na ũikare harĩa mbere biũ rĩ ngwĩciria haha ũngĩkorwo 10 no anga 10 cio tukũ no anga 10 nona warĩa sapa rũciũ githĩ ti Saturday rũciũ nĩ rũu tũgathiĩ haya warĩa sapa rĩ ndwanjie kũbanga nguo ndwanjie kwĩharĩria nigetha gũkiuma ta rĩu niĩ nona njũkaga kuo 35 na Jewel kumia gate ya Jewel nĩ ta 100 meters kuma Jewel gũthiĩ Jesus Winner gate inĩ rĩ nĩ 100 meters na tondũ tũtingĩraga kiundutho nĩ kũrĩ security inyuĩ mũrenda gũgoka tũramwĩra nginya security nĩ njega nĩ gũkorwo na security ya atĩ nĩ ũkũrorwo ũkĩingĩra okorwo nĩ bagi mawatho marĩa moimire makũrora ithuĩ tũtirĩ twatiga marĩa moimire makũroraga andũ hĩndĩ ya kwarĩ na maũndũ ma Al-Shabab bagi okorwo nĩ niĩ ngoraga mũtumia ũngĩ harĩa akarora bagi yakwa akandora gũkũ agekĩra nyamũ iria iroraga kana wĩna ciraha na tondu aroraga umwe kwa umwe tige mumu umwe oguo nie ngoragwo njarĩte raini ndakinya kuo 35 ngoraga raini Jewel koguo nĩ ngoragwo na andũ marĩ mbere yakwa ta 100 meters we tatara ni andũ igana me mbere yakwa koguo na arĩa maroka Sunday security ko itight mamenye ũguo security sawa tondu tũtiendaga ũke kanitha Jesus Winner ũke wĩna kĩndũ gĩaku kĩũre koguo nĩ tũroraga atĩrĩrĩ no ũcio kuĩte kahiũ no ciakũranĩire hamwe ngano na thawadi ciakũranĩire hamwe muma thaa cigana twoka kanitha mutugo witu wa Jesus Winner twoka kanitha tuikaraga kanitha in fact reke ndimahe mutaratara nigetha matikae gugathĩnĩka kwĩrorera matikae gugathĩnĩka kwĩrorera wona wauma gwaku oko ni urenda guikara mbere ndurenda kuona na screen ri tauma gwaku 4 kana 4:30 okay okorwo kwanyu kũrĩ ũrauma itũra rĩu rĩ na security hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũtakuona na screen no woka baadaye nĩ ũkuona na screen no kanitha no ũkũmenya ũrĩa kũrathi no ũkuona na TV tondu nacio TV nĩ magana na magana nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ marĩ aingĩ waingĩra kanitha kĩndũ kĩa mbere ona ndakorwo ũrĩa tũrigainie nĩ tũoyaine tuigaga bagi yaku thĩ ũkambĩrĩria kũhoya ngoretwo na shughuli cia kuma Monday nginya Friday koguo ndikoretwo na time njega na Ngai koguo woka wakora andũ makomete thĩ rĩ ndũgeciria andũ marebanga kũrũa andũ nĩ kũhoya marahoya tukahoya ukehoera riu tha ici no kohe mũtũ twang'othanĩirie wĩra-inĩ ndamwĩra ndigithia ĩndĩ ngoka ngomete thĩ nĩ kũhera mwathani njohera nĩgetha ngĩe na kanya ũnjerere nona he riu rĩngĩ nĩ ndĩrakũrorire ũru mwathani mwathani marĩa ndĩraĩrire nĩ Patson nĩ ndĩraiguire ndamona ndaira ngoro mwathani njohera tukahoera kĩgongona tũhoe presence koguo we ugoka we mugeni wakora andu makomete thi ti pressure cia kurwa mareka na no mihoere ni restairo fulani no konie hoya ngigo no na ona muinire tutire no ndu umwe ni ngihoya ngiwa ti direka pressure ni Ngai wakwa ndireta uguo ndukae gugakorwo na wasiwasi waingira mathaa icio ni kuhoya
after that kwambĩrĩria kanitha wambagĩrĩria 6:30 kana thaa ĩmwe kumia hau uri uratongoria kanitha na akorwo nginya we moini aini akorwo nginya we moini kanya ka aini gakoragwo kuo wimbi uthia magongona kundu gutari kwina andu aingi ukaina inde ikivangurwo to ni njui maundu machariji mau nimo tucemanagia namo moini ukani ukainira andu ngiri vote na riu sad makome makiri ukaina ona ko niko guku arafu he mundu watwira atiriri Jesus winner ni nini for all nation ithuru riyagura ka wika moini kanene kana wika moini kanini to we moini ne moi ogwo we oka ungikorwo rwimbo rwaku ona nduthiete muno ri ucoke he platform ya kuinira andu ngiri 40 na tutiginoaga igongona riambiriria ni kuhoya ni igongona rigathi na mbere igikinyia thaa thita tukahoya tukaruta ushuhuda jansi ikaheo kahinda igekirirwo nyimbo ici ciao ikadansi itiga kuga ni uguthikira bukura dance ukawikirirwo nyimbo cia Ngai cina beat orenda tondu rwimbo rwakwa ndikimoda ruti na beat imwe na rwa rugongo koguo beat iri orenda jensi iyo beat ne jo mutingeina na beat yake moda beat yanyu Jesus winner ukai moine na beat iyo tukahoya tukaina tugeka maundu mothe ikihanda thaa thita ucio roho wa Ngai ona vi ucio muraigua ucio murauga aigire ruhuho in fact reke njuge undu umwe ruhari na ruhuho rwatangathirwo rukirwo andu aria meko andu aria makuhiriirie angai mehere cihandire thaa thita twi guku akiuga he ruhuho ni twae moko iguru tuhoe ona vi wambagiriria thaa thita ikirugama mugwanja na ithuĩ ti kanitha iria tuceragirwo ni kuinuka no igwe nyumire gwakwa fo ikirugama mugwanja inyanya ngoragwo ngenyua cai gwakwa aya maundu mothe ni mariku ni tuhoire na tweka maundu mothe na twainuka no ndongi atumia aria mena athuri na mugoka mone okorwo ĩ kanitha wĩna arũme aingĩ athuri ni aingĩ kũrĩ atumia gũkũ hari ngiri cio vote atumia athuri ngwĩcira nĩ ngiri 25 athuri na nĩguo me ngoro nyũmũ makĩrũmĩrĩra handũ ta wĩyũrie athuri ũndũ ũraiguithia mũthuri akarũmĩrĩra na gũkũ twarora athuri nĩ waingĩ nĩkĩ athuri atumia anyu agokorwo mutumia thoma Jesus winner ndakaingire thaa ikũmi na ĩmwe akwĩre auma kanitha witũ thina mũgwanja atumia okorwo nĩ ta ithuĩ twĩna athuri tũgathi kũhũrĩra athuri aitũ nguo na tũgathi gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe kanitha wĩ mũthiru sawa thank you muno tucemanie sana no nyende kuga ciugo nini tukĩrĩkia na ngwenda gũikia mũhoyo kũrĩ thirikari nĩ ngoretwo ngĩraramika mũno ona ng'enda-inĩ ciakwa nĩ tondũ ũrĩa social media ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere niĩ no nyende kũria EACC no nyende kũria thirikari ĩnyitanyitie hanini ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ social media maũndũ ma hate speech gũthũkĩria andũ marĩtwa na kũrumana nona irumi gũthũkĩria andũ marĩtwa na hate speech ĩrore mũno angĩkorwo mũndũ ndarĩ na ũma wa ũrĩa areuga akoerwo makinya agatwarwo igoti-inĩ na agathitangwo na agatuĩrwo kũringana na mahĩtia macio tondũ nĩ kũrathiĩ ũru na gũtirathiĩ wega thank you muno niguo maũndũ makĩhana Jumamoto no akĩigua na he mũcirika ũmwe ũthoma kanitha gũkũ kwa Mwai na nĩ mũrata wakwa mũno na njĩraga Paxson ũngĩũka kanitha-inĩ ũigue roho rĩa ũkoragwo kuo na tondũ nĩ waigua nginya nĩ matũhakikicĩra Sunday nĩ ũkamĩkĩgũkĩra thaa 10
Ni Sunday ndiye ndona kagoka Saturday ndari guku. Ndiwe nie ndimwira hiri ndaruta wira haha ogu hakuhi. Na Sunday haha makiinuka. No kuro ni mururungano uma kuo mako maihurite ha thaa mugwanja taki makiinuka. Na nginya ogu raigua jamu ha kuingira kiroko kiu hakona jamu nene taki. Koguo nie ndimwira guku ni gukaga andu aingi. Na muthenya wa Sunday ndiye ndaingira kuu thiini kanitha. No muthenya wa Sunday ni ngaingira ria mbere. Na thaa 10 mwiroreri wa Chimamoto TV ngakorwo ndi guku ndihandite ngikumenyithia maundu uria magakorwo magithie na mbere no na ninga kiamba kuingira kiambe ngiuna iru ngihoe Ngai agituhe muthenya mwega muthenya ucio wa Sunday na wakeigua wakiingira wakora magika ati na ciiko umenye niko marahoya na mundu no akwa gikuhoya uguo akuguthe no aka kuhura ngoma turana ngoma tutirwana andu na koguo guku wakeigua wagikora mundu magikia ngundi uguo we wakiguthwo ngundi ukimenya we wi ngoma tondu ni ngoma na mundu na riri no njuge atiriri na mundu ndagatume roho tondu tuoya tukauga atiriri na maroho maria meriera-ini uguo ndugatume roho wirehe we mwenyewe sawa thank you muno Sunday twi haha uguo ugakorwo tunite hau Paxson TV muthenya wa Sunday Chimamoto Media Kigusta TV Nyararia Murang'a Castro Media Sunday taru na Castro angicererwo muno ndagakorwo takinyite haba thinacara na tugakorwo tukimenyithia uria maundu magakorwo maihaga hana muthenya wa Sunday na tugakorwo tugithoma guku kwa Bishop Mwai Sunday tuko hapa Hadina Paxson TV kuma guku thank you very much Hadina Paxson TV kuma guku ni tukurekiria no iboru Hadina Paxson TV kuma guku ukine taro isambo guku ni kanitha-ini wa Bishop Mwai njitagwo Paxson Chege wa Gunya na ni handu ha Chimamoto TV na handu ha Kikusta TV na handu ha Nelly Digital na handu ha Nyararia Murang'a na handu ha Castro Media getwo Karanja wa Gatua ni rurwimbo mbere injiria yende mbere injiria Yesu yende mbere injiria injiria Yesu ndio maana tunasema tunasema yende mbele ndio maana tunasema yende mbele ndio maana tunasema yende mbele moto injiria moto injiria Yesu fire injiria fire injiria Yesu fire injiria fire injiria Yesu inachoma injiria injiria Yesu ndio maana tunasema yende mbele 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 ya furaha injiria ya furaha injiria Yesu ya furaha maana tunasema yende mbele ndio maana tuende twana na Sunday mwiroreri ngatho cia manyamano ndu wa kwirorera na ngikondo subscribe te muya mareketie ri mutumia ni akenia ndu baithe haria na no ende guthie mende oke igongona-ini riao ruracio-ini kindu uhiki-ini kuina na kumusupport na njira yothe na kumusupport na ndindi muri njitagwo Kimoda na ndiu manjitagwo guo nikito nderora ri ndi kamundu gaceke wikimoda riu ndirangiuria Ngai kari kindiretwo Kimoda kari kia no reke ngwire we nie ni thia igongona muno tauga koina kureka keki we ukoritwo no thoni uko no thoni ukauga Ngai riu nyimbo cia murango-ini cinagwo atia Ngai riu no kanjariria ciondo Ngai riu no karekithia keki Kimoda 0 7 12 9 1 5 3 6 6 okera ya mwisho 0 7 12 0712 915 915 3 6 6 netagwo muno koira Miriamu mari wa nyina na Musa uguo niguo nyinaga netagwo Anastasia Wangari
Anastasia Wangari nĩ thengiũ mũno Paxson tũtigũkorwo tũgĩkĩria hau nĩgetha tũgĩtigĩrie njaũ nĩ mũthenya wa mũthenya wa Sunday gũkũ kanitha wa Jesus Winner Ministry na mũndũ ũkĩkene ta Kĩmonda no agakorwo kũu agĩtũinĩra na ũthoni wa Paxson Kĩmonda nĩwe ũgakorwo akiuga harĩa kwa mweri wa 8 mwaka tũtoĩ nĩ ũrĩkũ Neto agoka Sunday turathe nginya muthenya tukamura hau ona riu kumia hau raini iyo ikwambia gucuka. Thank you very much. Thank you muno. Kwa heri sana Mwirori. Kabisa.